Thibitari-inĩ wa mũndũ kĩũmbe wa Avenue kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo Minister Kipchumba Murkomen na Aden Duale magomanĩte kũrugũria mũbango mwerũ wa ũrigiti wa maabitha a borithi na arĩa a njera, mũbango ũrĩa ũbatithĩtio USALAMA cover na ũrĩkoragwo rungu rwa mũtaratara wa SHA. Maminista aya moigĩte igongona rĩrĩ rĩthaganĩirio thibitari-inĩ wa mũndũ kĩũmbe arĩ kĩonereria atĩ mũtaratara wa SHA ndũracagũrania thibitari o yothe na atĩ maabitha a borithi no mamũkĩre motungata ma ũrigiti thibitari-inĩ makĩria 6,000 irĩ cia thirikari kana cia andũ kĩũmbe. From my interactions with our officers and the presentations they made across the country during Jikwala USALAMA forums last year, one thing was clear: our uniformed officers deserved a better health cover that is tailored to their unique needs. Any facility found demanding cash from our officers for covered services will be cited for breach of contract. They will face immediate suspension and they will be compelled to issue full refund. Maabitha aya a borithi na arĩa a njera no mamũkĩre motungata mothe marĩa abitha angĩenda rungu rwa cover ĩno njerũ. If you need optical services, you will have a cover for optical services. If you need dental services, there's a cover for dental services. If you need maternity services, there's a cover for maternity services. Ũtongoria wa borithi nĩ wamũkĩrĩte cover ĩno na moko merĩ. Ĩndĩ ũkĩenda ũheani wa motungata ũgacĩrithio nĩguo gũtungatĩra agitĩri ũrĩa kwagĩrĩire. And also request SHA CEO is here that SHA will be able to promptly offer the necessary approvals when requested. Officers working under me cannot serve effectively, respond rapidly to safety and security obligations, and remain focused on the job if they are constantly worried about how to pay for their own medical bills or those of their families. Rungu rwa cover ĩno maabitha a borithi na a njera morĩtio gwĩkinyagia thibitari-inĩ rita rĩmwe kwa mwaka nĩguo gũthũrimwo ũgima wa mwĩrĩ gũtarĩ marĩhi. Arũgamĩrĩri a mathibitarĩ morĩtie SHA kũhanyũkagia marĩhi nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa motungata. We humbly emphasize that the bloodline of our mission is the timely and full reimbursement of claims. Prompt settlement is not merely a financial transaction, it is the fuel that allows us to buy medicine, maintain specialized equipment, and pay our dedicated staff. Thibitari cia kĩbũrũri ciĩranĩire maabitha a borithi matirĩ aragaraini na kũrĩ na kũndũ kwao kũigĩtwo keheri-inĩ gwa kwamũkĩra motungata ma ĩmwe kwa ĩmwe. Ũrugũria wa cover ya USALAMA ya maabitha a borithi na maabitha a njera nĩ njĩra ĩmwe ya thirikari ya Kenya Kwanza ya kwagĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi, kũrĩa maabitha a borithi 130 na 30 kuma rũhonge rwa njera matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ. Thirikari nayo ĩkĩtanywo kũhũthĩra ciringi birioni 8.7. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitari-inĩ wa Avenue gũkũ nĩ Parklands kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.